KK wa Coro FM ũka tũkũngũĩre kĩheo gĩkĩ. Ngai mwega, we mũtangĩri wa ita, mwamũkĩri magongona ma ndwairwo, Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotwo nĩ thũ, mwene Nyaga twakũhoya. Wĩ mwega we ũranjĩrorera, shabiki wakwa na ũnyendete mũno, na we mwĩroreri wa Gĩko TV. Niĩ njĩtagwo DJ Dimples Dimpole, aka The Generali, na nĩ ningũ rwĩmbo rũguo ina reggae version rwa Ngai Mwene Nyaga. Na rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rũrũ rwĩta Skiza Tune thĩinĩ wa thimũ yaku, na nĩ njĩra hũthũ mũno, nĩ tondũ ũkuoya thimũ yaku, ũthiĩ kwa message, wandĩke rĩtwa Skiza, ũcoke wĩkĩre space. Wekĩra Skiza space, ũcoke wĩkĩre kodi ĩno 59 62 027, 59 62 027. Thank you and God bless you. Hakinya nĩ gũcaria mũtirithia waku harĩ kwĩgĩra mũgũnda, wĩkinyie gwa Sycat Group East Africa Limited, arĩa mena broti hũrani na bei yao nĩ ya gũitĩrwo mata cia 50 by 100. Juja Farm kwĩna special offer kũrĩa 50 by 100 nĩ ciringi 480,000 tu. Thika Magũngũni tũkagũithia thogora waku na gĩkĩro kĩnene ĩrĩ ta special price ya ciringi 400,000 broti ya 50 by 100. Nakuo Kamũrũrwai mũgũnda wa 40 by 100 no ciringi 900,000 tu. Title deed ciothe ciĩ ready na kwĩna motungata mothe ma mũingĩ. Marĩrie kũgerera 0702 870 888 ona kana 0721 863 777, kana umacerere BD House, Ruiru Town, koroba ya kana. Sycat Group East Africa Limited, a tradition of honesty. Kamata pesa, kamata pesa. Umetoa wapi hizo Ah, zote? Wewe haujachanuka wewe. Ay, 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 ay. Unangoja nini? Lotto inapeana 1 million daily, alafu 5 million kila wiki. Na kama niko na Ah, relax. Alafu pia, by the way, kuna Probox ya 2016 version inapeanwa. Dosika na Lotto leo. Kila siku kuna guaranteed 1 million shillings katika daily draw na zaidi ya 5 million Kenya shillings guaranteed kila wiki. Tukutane every Wednesday na every Saturday hapa tukipeana pesa. Na kwa M-Pesa paybill number 777 000, account name Giekoyo. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ndũkananyime gĩa kũrĩa Ngai, gĩa kwĩhumba na gũtuga ageni, na ona weka ũguo Ngai wakwa, ndũkanareke ngariganĩrwo Ngai. Nĩ Samido, na ngatho nyingĩ nĩ kũnyitĩrĩra wĩini wakwa. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ya ihoya rĩa Samido ta Skiza Tune thimũ-inĩ yaku, ũkũhihinya *811*41#. O rĩngĩ, *811*41#. Onawe ndakanakũime gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua na gĩa gũtugaga ageni. Na ona weka ũguo Ngai wakwa, ndũkanareke ngariganĩrwo Ngai. Joani karĩmi kairĩtu ka ndadi mano nyendie higo ngũgũrĩre nduthio kuagwo nĩ njakio tigage kũhũthia nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga. Hello, niĩ njĩtagwo Tony Young, na ũngĩenda kwamũkĩra mweri ũmwe rũtuĩke Skiza ya thimũ yaku, ũkũhihinya *811*5964285#. Njokere rĩngĩ, *811*5964285#. Thengio nĩ kũnyitĩrĩra. Nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga. Star Times Rainbow TV, home to the latest Kenyan Swahili dramas. Wewe unafikiri unaweza shindana na Shani? A prominent family is exposed to jealousy, schemers, and dark secrets on Nia. As Dr. Funike and Mama Kayai host unscripted, true life relationship experiences on reality TV show Kupatana. Nia, Monday to Friday at 8 p.m. and Kupatana every Tuesday and Wednesday at 8:30 p.m. Save up to 70% when you renew your StarTimes subscription and add on Super Kids package for just 150 to enjoy up to 10 extra kids channels. Terms and conditions apply. Jichanue dosika na Loto leo. Kila siku kuna guaranteed 1 million shillings katika daily draw na zaidi ya 5 million Kenya shillings guaranteed kila wiki. Si hayo tu, chomoka na brand new Probox 2016 model Jumamosi hii. Nenda kwa M-Pesa paybill number 777 account name Gikuyu. Cheza na kati ya shilingi 50 na shilingi 1000 na udosike sasa na Loto. Changamka, cheza Loto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Mũrori wa Thũgũrĩ, ndakũnyita ũgeni kwa Gĩkũyũ Television mũthenya wa ũmũthĩ. Kũnyitwo ũgeni ũtũre kwĩrĩte mathaa ma mũthenya atĩ nĩgũkorwo na ageni a bata mũno kana athuri a bata mũno arĩa matũgũkorwo tũgĩteretanga nao ciĩgiĩ ng'ũndũ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Tondũ ndakwĩrire wathimi wa Thũgũrĩ no mũhaka tũmenye nĩ maũndũ marĩkũ ũbatiĩ gũkorwo tũgĩka na maũndũ marĩkũ makinyanĩirie ikĩro. Na aya nĩ athuri amwe ega mũno njĩtĩkĩria tũnyitanĩre nao gũkũ gwa Gĩkũyũ Television show nĩ athũgũrĩ nĩ kugaga atĩ kũrehagĩra ataaramu tukaranĩria tugateretanga tukamenya atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka na maũndũ marĩkũ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka nĩguo tũ ensure o mũthenya nĩ tũrakorwo tũkĩmĩki ibaida mahinda-inĩ me mothe. Na nĩ nyendaga tũikara tũkĩaranagĩria nawe tũtũmĩre SMS yaku nĩyo SMS number 23522 23522 kana tũcemanie kũrĩa Gĩkũyũ Television nĩ mwena wa Facebook live kana at Gĩkũyũ Television ũcio nĩ mwena wa YouTube na Twitter nĩ Gĩkũyũ TV. Kwa tũcemanie kũu twĩre mawoni maku nĩ marĩkũ kana hihi we woni waku nĩ ũrĩkũ thĩinĩ na nĩ mwena ũrĩa ũratwamũkĩra na hihi ũratwamũkĩra na njĩra yagĩrĩire na hihi we ũratwamũkĩra wĩ mwena ũrĩkũ. Karibuni sana. Thank you mũno. Na nĩ wega mũno gũkorwo ndĩ na inyuĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ Television mũigue mwĩ mũciĩ mũno makĩria Bwana Joshua na Bwana Silas Muhia. Na rĩu hihi Bwana Silas nĩ ngwenda ũtwĩre hihi kambuni yanyu mwĩtaga atĩa, hihi mwambĩrĩrie matukũ marĩkũ, gĩtũmi kĩa mwambĩrĩria kambuni nĩkĩo kĩ na nginya harĩa mũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you Bwana Jack. Ithuĩ twĩtagwo Comfort Ridge Real Estate Limited na tũrutaga wĩra wa kwendia mĩgũnda. Na kambuni ĩno itũ ĩgwĩtwo Comfort Ridge nĩ kambuni ya registerirwo mwaka wa 2015, koguo ti kambuni ya ira. Na tũkoretwo biacara-inĩ cia mĩgũnda na twakĩambĩrĩirie ta ũrĩa mũndũ wothe akĩambagĩrĩria o harĩa thĩ, tũgagĩkũra o kahora o kahora o kahora na tũgagĩtwara na customer aitũ wega mũno na nĩ matũmĩte tũkũre nginya harĩa tũgĩkĩhotete gũkinya thaa ici. Na biacara itũ ĩrĩa nene mũno nĩ kwendia mĩgũnda. Na ngwĩciria no ikara twaikarire thĩ na tũgĩgĩciria o ta ũrĩa mũndũ aikaraga thĩ agagĩciria ũrĩa angĩka nĩgetha ateithĩke we mwenewe na ateithie andũ arĩa angĩ. Na ndarora ndona ngĩrora ngĩona atĩ nĩ kũrĩ na gap nene mũno nĩ tondũ meciria ma andũ matũraga meciragia gĩthomo gĩa mũgũnda kana kĩndũ gĩtagwo tĩri no nginya ũkorwo na mamirioni ma mbeca. Na tondũ niĩ ndĩ ũmwe wa andũ acio arĩa mendaga mĩgũnda no ngeciria mĩgũnda no mĩonie nĩ tondũ wa gũkorwo na mbeca nyingĩ mũno. Ngeciria mũndũ ũrĩa ũtarĩ na mbeca icio nyingĩ rĩ angĩka atĩa? Na ngwĩciria ũguo nĩguo Comfort Ridge yaciarirwo. Ngĩgeria gũcokia kĩũria kĩu kĩa mũndũ ũtarĩ na mamirioni ma mbeca rĩ kana atarĩ na mbeca hamwe rĩ angĩka atĩa getha onake auge ndĩ handũ ingĩta hakwa. Koguo ngĩgeria gwĩcokeria kĩũria kĩu Comfort Ridge ĩgĩciarwo. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ twendagia mĩgũnda tũcaĩire mũndũ wothe ũrĩa wĩna mbeca na ũrĩa ũtarĩ. Bora ũke tũikare thĩ twaranĩrie nawe tũiguane nĩ tũgũtwara nawe nginya to make sure atĩ we nĩ wagĩa kĩndũ gĩtagwo mũgũnda. Thengiũ mũno Jack. Mwĩrori wakwa nĩ ndakwĩrire no gũkũ gwa Gĩkũyũ Television tũkũrehagĩra andũ arĩa twaiguana nao na andũ arĩa tũkũ make sure we mũrĩmi wa thĩ wĩ mũrĩmi wa kĩrathi kĩa igũrũ, that's the large scale farmers na small scale farmers, atĩ ithuothe nĩ tũgakorwo tũkĩoya na twakinyanĩra handũ hothe ithuothe tũgakorwo atĩ tũrakena. Ũndũ ũrĩa ũngĩrangenia mũno nĩ andũ ethĩ matikangĩtie matukũ makĩoneka mĩonere-inĩ yao ndikĩũĩ kana nĩ mbeca, no mbeca nacio nĩgĩtũmaga mũndũ akĩrure kaũndũ kangĩ ka mũthemba. No ũcio nĩ ũndũ ũmwe wega mwega mũno mũno wa bata. Na rĩu hihi Bwana Joshua rĩ, hihi ndaiguire tũrĩ Comfort Ridge, gĩtũmi kĩa mũchoose gwĩtwo Comfort Ridge Nĩ Comfort nĩ yakĩonania kaũndũ keho. Nĩkĩ gĩakinyire atĩ mũgĩchoose rĩtwa Comfort over other names? Comfort twachoosire nĩ gũkorwo comfort nĩ kiugo gĩa kuga kũiganĩra. Ithuĩ twatwara nawe twakũnengera title yaku rĩ, nĩ ũkorwo wĩ mũndũ ũiganĩire. Koguo hĩndĩ ĩyo tũkwĩra ũgũtuĩka wĩ comfort. Ona slogan itũ tuga, "Where life meets comfort," na mũtũrĩre ũkinya harĩa wagĩrĩire. Ĩĩ. Wow. Na haha nĩho ngwĩra mwĩroreri wakwa gũkũ Gĩkũyũ Television atĩ no kũrĩ biacara yothe ũraruta no mũhaka ũkorwo wĩiganĩire. Wa mbere nĩ wona athuri a bata mũno gũkũ nĩ maiganĩire, ti anga gũkũ gwa Comfort Ridge Zone no mũhaka tũ make sure nĩ twaiganĩra na tuona ng'ũndũ kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Na hihi rĩ, wabici cianyu, Bwana Cyrus, cikorwo ci mwena ũrĩkũ, na mũndũ angĩbata kũmũkinyĩra angĩmũkinyĩra na mũthemba ũrĩkũ? Twĩna obici gũkũ Nairobi, harĩa Kahawa West, wĩ hau bypass, wĩ roundabout hau stage ya gũthiĩ Rwaka, hau hena supermarket ĩtagwo Relay Supermarket. Kũu igũrũ nĩkuo twĩna obici citũ, na twĩkĩrĩte kĩbaũ kĩronekana wega mũno. Koguo ũngĩũka hau roundabout kana hau stage, ona ũngĩũrĩria Comfort harĩa ĩrĩ, tondũ nĩ kambuni ĩkĩũĩkaine, nĩ ũkuonererio harĩa ĩrĩ. Twĩna obici ĩngĩ ĩ kũrĩa Murang'a town. Harĩa Murang'a town wĩ Equity, ũngĩrũgama mũrango-inĩ wa Equity tu ũguo, ũrore mũkĩra ũyũ ũngĩ wa bara, nĩ ũkuona obici citũ ci hau. Onacio cina kĩbaũ kĩnene mũno kĩronanĩria harĩa tũrĩ, tondũ gũtirĩ andũ mehithaga. Aca. Ĩĩ. That means nĩ mwacagũrire ũtheri, atĩ hingo ciothe Ũtheri hĩndĩ mũrĩonekaga ciothe. hĩndĩ-inĩ ci ciothe. Ĩĩ, ĩĩ. Na ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno. Inyuĩ mwĩ ta kambuni ya The Comfort mũgakorwo mũgĩtĩĩra mũno na mwatũra mũgĩtwĩra mwĩ mwena wa kũrĩa mwena wa Kahawa West na mwena wa Murang'a nĩkuo hihi mũkoragwo mũkĩoneka mũno mũno. Na rĩu hihi, Bwana Joshua, ngũrie rĩ, haha tokorwo he mũndũ ũrakĩenda gũkĩgũra mĩgũnda na gũkũ mwena wa Gĩthumo, tondũ ithuothe nĩ twakĩnyitwanithirio nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo thakame na thayũ na ũiguano rĩ, hihi angĩenda nĩ ũrabatara kũmũkinyĩra rĩ, bwana Nyagi, Bwana Cyrus nĩagĩtwĩra ũrĩa tũngĩmuona, angĩmũkinyĩra na njĩra ĩrĩkũ, angĩkorwo wabici mũtirĩ na wabici mwena wa Murang'a, mwena wa Gĩthumo kana mwena wa kũrĩa kũngĩ kũraihu na Murang'a na mwena wa Kahawa West? Ĩĩ, reke njuge ta kambuni ya Comfort Ridge nĩ tũhotete gũkorwo twĩ thĩinĩ wa platform cia social media. Mũndũ ona wĩ mũrĩmo na gũtũkinyĩra, twĩ na web, twĩ na email address ciothe, na twĩ Facebook, twĩ YouTube, twĩ Instagram, handũ hothe twĩho Comfort Ridge. Koguo ona mũndũ wĩ Gĩthumo ya gũthugana. Ningĩ maũndũ nĩ mahũthire, okorwo nĩ document agũtũma through email, tũgascan maũndũ mau, tũkahũthia. Ĩĩ, maũndũ makorwo me mahũthũ. Reke tũmũteithie mũno makĩria tũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, agĩkunyina na namba ĩrĩkũ, Bwana Joshua? Ĩĩ, nĩ tũrĩ namba ya obici, ĩyo nĩyo 0781 40 20 30. Ĩĩ, ũngĩmĩhũra nginya thaa ici ĩyo nĩ ĩkuoywo. Na nĩ make sure atĩ nĩ ĩrakorwo ĩkĩ run out. Na rĩu njambe ngũrie, Bwana Cyrus rĩ, he makinya marĩa mabuatagwo, kana hihi inyuĩ nĩ bata nĩ gũka kũgũra mũgũnda rĩ, nĩ makinya marĩkũ ndĩrabatiĩ gũbuata nĩguo ensure atĩ nĩ ndakorwo ndĩna nĩ ndegwatĩra mũgũnda handũ? Jack, nĩ kĩũria kĩega mũno kĩu. Mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ, mbũri ĩtarĩ maitho ndĩrĩ thogora. Koguo hĩndĩ ciothe ũngĩkagĩa na meciria ma atĩ nĩ ũkwenda kũgũra mũgũnda, njĩraga mũndũ amba make sure magũrũ maku nĩ makinya harĩa mũgũnda ũrĩ. Wona wathiĩ wona mũgũnda harĩa ũrĩ, ũndũ ũcio ũngĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kĩndũ gĩtagwo due diligence, kana ũtuĩria wa mũgũnda, kana nĩ mwega, kana nĩ kĩndũ harĩ, kana nĩ kĩndũ hatarĩ. Wagĩrĩirwo nĩ wambe ũgũre map ona ũtaneka search, ũgũre map na ũrie maratathi marĩa megemainie na mũgũnda ũcio. Ĩyo nĩyo title. Mũkwenderio mũrie atĩrĩrĩ, nĩ wanyonia mũgũnda ndaiganĩra, nĩ wanjĩra ũigana 50, mũigana waguo nĩ 50 by 100, kana nĩ wanjĩra mũigana waguo nĩ 100 by 100, meha maratathi akũnengera title. Waguo nĩ ũthiĩ gwa Survey of Kenya registry ĩrĩa ĩ local. Akorwo nĩ gũkũ Nairobi, no ũgĩthiĩ haha Surveys of Kenya. Wakorwo ũkĩrĩ na gũkũ Murang'a kana Nyĩrĩ, Murang'a, kwĩna surveys offices. Koguo nĩ ũgũthiĩ ũgũre. Wagũra map, ũrenda kũ identify atĩrĩrĩ, atĩ harĩa wonirio mũgũnda rĩ, nĩho hau na mũgũnda ũcio wĩ mabu-inĩ. Wona weka ũguo rĩ, ikinya rĩa kerĩ waguo nĩ ũthiĩ wĩke kĩndũ gĩtagwo search. Ũthiĩ registry kũrĩa mũgũnda ũcio ũrĩ, ũ apply kĩndũ gĩtagwo search. Na nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, tiga kwenda gwĩkĩrwo search, thiĩ we wĩĩkĩre search. Wona wathiĩ weka search, nĩ wa confirm atĩ mũgũnda ũcio nĩ wa mũndũ ũcio ũrakwenderia, mũgũnda ũcio nĩ wa confirm na map atĩ wakorwo nĩ Juja Farm, wĩ Juja Farm, na wĩ Juja Farm handũ hana, nĩ wa confirm na map. Ikinya rĩa gatatũ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩra kambuni ĩkũhe offer ya gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wathura kĩa namba 4 kana namba 5, nĩ tũgũkũhe offer. Ya gũkwĩra atĩrĩ, nĩ twĩtĩkĩra gũkwenderia kĩea kĩu na thogora wa mbeca cigana ũna, na nĩ twakũhe thikũ cigana ũna getha ũke tũgĩe na agreement kana tũgĩe na wandĩkanĩri. Thikũ icio ciakinya rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ ũthiĩ kwĩ wakiri, ũmwĩre atĩrĩrĩ, wakiri waku, nĩ ndĩronire kĩndũ na nĩ ndĩrenda kũgũra. Wakiri ũcio nĩ egũkũdraftĩra agreement, agreement ĩrĩa ĩgũshare na mũndũ ũrĩa ũrakwenderia mũgũnda, nĩgetha yandĩkwo maũndũ mothe, mwaiguithania thogora ũigana atĩa, mwaiguithanie kũrĩha mbeca cigana atĩa, na mbeca iria ciatigara cikũrĩhwo atĩa, mwandĩkanĩre agreement. Wona mwandĩkanĩra agreement, thĩinĩ wa agreement nĩ hakoragwo na clause yugaga atĩrĩrĩ, atĩ getha niĩ ngũrĩkĩrie mbeca ciaku, maya nĩmo makinya marĩa we ũgũkinya. Koguo rĩ, wona woka Comfort, wona wagũra kĩea, twandĩkanĩra agreement, kũrĩ maũndũ marĩa ithuĩ tũgwĩka getha tũkwĩrehe balance itũ, na nĩmo maya. Tũkwamba tũgũthiĩre bodi. Twagũthiĩra bodi nĩ kuga atĩ nĩ twahoya rũtha rwa kũgarũra mũgũnda kuma moko-inĩ maitũ ũke moko-inĩ maku. Twathiĩ bodi, tũgũkwĩra atĩrĩrĩ, ũka rĩu tũcemanie, tũgũcainĩre transfers kana tũkũhenengere title getha ũtũrĩkĩrie mbeca citũ. Maya nĩmo makinya marĩa mahũthũ mũno mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũbuata getha agĩe na mũgũnda. Na nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, ndũkanagerie kũrũga ikinya ona rĩmwe, nĩ tondũ wahota kũrũga ikinya rĩmwe ũgacoka kwĩrira thutha. Ona ikinya rĩu rĩonekaga ta rĩrĩ nini mũno, nĩ wega mũno ũrĩkinye, nĩ tondũ nĩ rĩa bata. Ĩĩ, bwana Jackie. Bwana Silas, nĩ ndakena mũno na ciugo cia bata mũno. Ũmenye ningĩ matukũ marĩa tũratũra, mwĩroreri wakwa, nĩ atĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya tũrĩa nĩme natuo nĩ tũingĩhĩte. Nĩ tũingĩhĩte mũno. Na nĩ tũingĩ mũno bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Othe makĩgeria at least atĩ kĩndũ makũgĩra kĩndũ metha-inĩ, no magakorwo magĩra metha-inĩ na njĩra ĩtabatiĩ na njĩra ĩtagĩrĩire. Na rĩu hihi bwana Joshua rĩ, na for example tuge kũrĩa ndoka site ya ndoka site nĩ ndona mũgũnda na ndona kĩea kĩanyu, hihi rĩ, ngũndĩra expect ngũkora kĩea kĩa mũthemba ũrĩkũ, kĩna ũgitĩri wa kũigana ĩ, kĩna maĩ ma kũigana ĩ, kana hihi ciana ciakwa, nakorwo nĩ mũciĩ wakwa, nĩ mũciĩ wakwa ndĩrenda gwaka rĩ, ciana ciakwa ikũbidi ndĩcitware kilomita 30 nĩguo cukuru, kana hihi rĩ, appearance ya handũ hau ĩhiana atĩa? Thank you mũno, bwana Jackie. Ithuĩ twĩ ta kambuni ya Comfort Ridge nĩ twambaga gwĩka kĩndũ search ya handũ harĩa twagũra mũgũnda, tũkamera we twakũrehe wĩ ta customer witũ rĩ, handũ hau nĩ ũkũhota kũiganĩra, hena thitima, hena maĩ, hena thukuru? Icio nĩ indo iria common mũno ciendekanaga handũ hau. Ũndũ wa kerĩ twĩkaga nĩ tũroraga maũndũ mau na magakorwo meho, atĩ hena thitima, hena maĩ na hena thukuru, makĩria mũno thukuru na barabara njega ya gũkinya handũ hau, tondũ ndũngĩgũtwara mũndũ gũtwara na kũu mahuti-inĩ. Ũndũ wa kerĩ twĩkaga, mĩgũnda itũ nĩ tũfencaga mĩgũnda itũ wega na tũgekĩra gate, no hakinya hau rĩ, tũtikorwo tũkorwo tũrĩte maũndũ no kũ add value, atĩ we ona woka hau, ona makĩria mũguo nĩ tũpaintaga na marangi maitũ. Twapaint ũguo, rĩu waingĩra hau nĩ ũkamenya nĩma nĩma ĩno nĩ kambuni rangi. Ona nĩ twandĩkaga kĩhingo-inĩ hau wega Comfort Ridge na namba ya thimũ, nĩgetha waingĩra hau ũkona bacon iria citikire wega na barabara nĩ ndeme gatagatĩ wega. Ta rĩu haha Juja Farm tũtemete wega mũno, twĩna mũgũnda ũngĩ wĩ harĩa Mũrang'a, onaguo noguo twĩkĩte. Koguo rĩu rĩrĩa customer aingĩra ũguo, ona ndatindaga akĩũria ciũria nyingĩ, akamba akona thitima nĩyo ĩno, maĩ kamwĩra nĩmo maya, neighbor nĩo aya, mũndũ ũcio akona nĩ mũkinyu mũciĩ na akaiganĩra. Wow. Yes. Ũcio nĩ ũndũ wa bata na nĩ kĩndũ kĩega mũno. Na rĩu haha ũmenye ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhandũ customer ciaku. Njĩraga thĩinĩ wa thũgũrĩ wa Gĩkũyũ, ndĩmeraga atĩrĩrĩ, ũrĩa ngũkũhandũ customer mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ĩkũ-determine mũthenya wa rũciũ kana nĩ agacoka. Na mwĩroreri wakwa, njĩtĩkĩria ngwĩre ũhoro wa ma, o toguo bwana Joshua Kũrũ agĩgũtarĩria, agĩkwĩra he andũ ndĩrathiĩte gũcerera athuri aya bata mũno nĩguo tũke kuonana nao. Ndakwĩra nginya kũu ũgemu nĩ mũthaka wega biũ, tondũ ũguo makwĩra nĩ marahaka rangi, poles nĩ cihakĩtwo green harĩa igũrũ na red. Na red na white na grill gate. Ũkona handũ hau nĩ hathaka wega mũno mũno biũ. Na bwana Cyrus, tatwĩre atĩrĩrĩ, ndĩ bũrũri wa nanja, bũrũri wa ndĩna nanja. arata ta mũirĩtu wĩho ũkĩruta bũrũri kũrĩa wa Amerika, na nĩ arakĩenda gwĩ surprise aciari, tondũ nĩamenya ningĩ aciari ona magagĩtũthomithia ndũngĩhota kũrĩha mũciari ũcio nĩ ũhoro ũrĩa wa na rĩu hihi nĩ arenda kũgũra ng'ũndũ kuma gwa Comfort Ridge, agwĩka atĩa? Ah, rĩu rĩ, bwana Jack rĩ, kĩndũ gĩtagwo technology gĩtũmĩte thĩ ĩno ĩnyihe mũno, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩenda gwĩka thaa ici angĩkorwo nĩ wĩigĩte in line na technology ũremeke, tondũ mũndũ e kũraihu. Koguo ũrenda kuga atĩ na njĩra nguhĩ, ithuĩ ta Comfort Ridge twĩna customer me mabũrũri ma nanja, twĩna customer me America na mabũrũri mau ma nanja nĩ matũgũragĩra. Na mũndũ e bũrũri wa nanja tũmwĩraga atĩrĩrĩ, njugire atĩrĩrĩ, njugire makinya marĩa mũndũ akinyaga getha ũgũre mũgũnda. Ikinya rĩa mbere riuma atĩrĩrĩ, Ũthiĩ mũgũnda ũwone. Hihi mũndũ ũkĩrĩ na nja rĩ, no akĩremwo nĩ gũgĩũka akĩone mũgũnda. Koguo mũndũ ũcio tũmũadvicaga atĩrĩrĩ, ndagĩte mũndũ ũmwe angĩhoka bũrũri ũyũ. Tũmwĩraga tũtũmĩre mũndũ ũcio. Akorwo ndekũhota gũtũma mũndũ ũcio rĩ, andũ nĩ makoragwo na andũ metagwo attorneys. Mũndũ nĩ appointĩte wakiri ũmwe ta attorney wake, nĩgetha angĩgĩa na ũndũ nĩ ekũmũrũgamĩrĩra. Twanona customer agĩtũtũmĩra wakiri wake. Akamwĩra thiĩ ũnyonere mũgũnda getha ahote gũkũria ciũria cigana ũna, tondũ mũndũ atũmaga mũndũ ũrĩa aigua nĩwe angĩhota kwĩhoka mũno. Na rĩu ithuĩ tũkĩmwenderia rĩ, no aremwo nĩ gũtũria ciũria aiganĩre, no atũmĩte mũndũ ekwĩhoka nĩ ekũhota kũmũria ciũria na aiganĩre. Akiuga atĩrĩrĩ, angĩtũmana makinya mau mangĩ mothe twĩraga mũndũ wĩna kũu nja ethe wakiri wake amũnengere wĩra ũcio. Getha amũnengera wĩra ũcio nĩ ekũmenya ũrĩa egũtwarithia ũhoro ũcio nginya mũthia. Ũguo nĩguo twĩraga andũ arĩa mena kũu bũrũri wa nja. Nĩ tondũ twanagĩa na andũ, ona kiuga customer nĩ agĩũka ena bũrũri wa na nja, nĩ oka nĩ agũra kĩa kũrĩ ithuĩ, nĩ akena, nĩ atũcokeria ngatho, no ũkaigua nĩ arateta tondũ rĩngĩ anehoka mũndũ wĩ mũndũ wa kawaida na akamũhĩngĩca. No akorwo no identify attorney kana mũndũ ta wakiri amũrũgamĩrĩre, biacara yake ndĩngĩtharara. Wow. Bwana Joshua rĩ, Silas nĩakorwo agĩtwĩra, Bwana Silas nĩakorwo agĩtwĩra atĩ yes, no ũtũme wakiri no ke akũrũgamĩrĩra kana eke assessment ya mũgũnda ũrĩa inyuĩ mũrendia kana mũndũ ũrĩa wa ng'ũndũ ũrĩa inyuĩ mũrakorwo mũkĩendia. Na rĩu hihi rĩ, gwakinya nĩ ũheani wa title deed ĩno ya mũndũ wĩ bũrũri wa na nja rĩ, mũgwetera we agoka mũmũhe kana mũkũnengera o wakiri wake amũigĩre? Ĩĩ, Bwana Jackie, hau nĩ hakwa he maũndũ merĩ. Mũndũ ũyũ wĩ mũrĩmo rĩ, no a prefer mũnengere wakiri wake. Ningĩ nĩ gwĩkagwo kĩndũ gĩtagwo scanning. Nĩ gĩkagwo scan agatũmĩrwo, agathiĩ akamĩona arĩ o kũrĩa. No aingĩ ma propose mendaga manengere wakiri wao nĩgetha mamakakirizi mbeca ici ciothe. Wow. Yes. Ningĩ ndakanagĩkinye matukũ no ngũkĩhope comfort ndĩgĩkinyĩte hau. Ĩyo, na no nyongere hau njuge atĩrĩrĩ, Bwana Jack, o ta ũrĩa ndauga atĩrĩrĩ, this world has become digital na ĩkanyiha mũno. Nĩ kũrĩ na nyamũ ciĩtagwo courier services. Koguo kwĩ twanagĩa na instance ya customer akauga ndekwenda gũcainĩrwo nĩ mũndũ, koguo tũkamũtũmĩra a drafted agreement, agacainĩra na kũu, then aga print agatũma na courier services, ĩgoka tũgacaina, tũkamũpakĩra documents ciake ciothe wega, tũkamũtũmĩra na courier services na ikamũkinyĩra comfortably, tondũ nake nĩ araigua ndekũhota kwĩhoka mũndũ, ekwĩhoka kambuni oro ĩyo ĩramwenderia, ĩkamwĩra niĩ nĩ ngũkũrĩha ndĩrĩ o gũkũ, tondũ nĩ gũkĩrĩ na njĩra cia gũgĩ transfer mbeca. Twarĩkania na document ciake, tũgacipaki wega, tũgatũma ona courier service, agatwĩra nĩ ndĩramũkĩire title ciakwa na nĩ ndakena, ndana involve mũndũ ona ũ, agũrĩra na kũu. Tondũ wĩkaga atĩrĩrĩ, thaa ici o njuge kiugo kĩu ndĩrauga nĩ tondũ wa technology, mũndũ angĩkorwo arenda kũmenya harĩa mũgũnda ũrĩ, ũgũthiĩ ũmũtũmĩre pin. Ũngĩmũtũmĩra pin amĩhingũra, nĩ ekũhota kũrora surrounding nĩkĩ kĩho, athime kuma haha gũthiĩ Thika Road nĩkũ, kuma haha gũthiĩ thukuru fulani ekuona harĩa thukuru ĩrĩ, nĩ ekũhota kuona maũndũ mau mothe in terms of distance akĩhũthĩra technology kana Google Map. Koguo kauga atĩrĩrĩ, ona nĩ ũgũkora customer ũtarenda kũ involve mũndũ ona ũmwe, either mũndũ wao kana wakiri, na akagũra na akaiganĩra na akona document ciake, na tũgatigwo tũrĩ akenu nake agatigwo e mũkenu. Wĩrori wakwa nĩkĩo ngũria gũkũ nĩ gwa Comfort. Ũraigua we ũroretwo na ritho rĩa tha. Haha nĩho ndakũria atĩ ngĩrĩkũrehagĩra ataaramu arĩa mara ensure atĩ marakorwo na ritho rĩa tha mahinda-inĩ me mothe. Wa mbere no waigua atĩ nginya nĩ ũheagwo the service, ũgacaina we mwenyewe, ũgecainĩra na maũndũ maku mothe, we ũkaga nginya kwĩhoka wakiri, ũkaga kwĩhoka mũndũ wanyu, no ũkehoka kambuni ya The Comfort Real Estate Limited. Na aya ndakũria nĩ mũroneka nĩ ũhĩgĩrĩru, tondũ waigua nginya the director and the CEO Bwana Silas Mũhiano nĩ aragũtarĩria na makinya marĩa mothe arakorwo agĩgũbuata. Nĩ ũrona ka yes, kambuni ĩno ĩna ũtheri na ĩna matiti, matirenda kũndũ marathiĩ kwĩna ngungo haha na harĩa. Na tuge atĩrĩrĩ, Bwana Joshua, kũngĩkinya rĩu he handũ hakinyaga ithuĩ twĩta niĩ ndĩ ta mũgũri wa mũgũnda, he handũ twathiĩte njĩtĩkĩria njugire tũgathiĩ tũgakora nĩ nyeki yahandirwo igũrũ, no thĩ nĩ mahiga, thĩ nĩ mahiga. Rĩu rĩ, njĩkinyĩte hau rĩu mũndũ ũrĩa wĩ bũrũri wa na nja rĩ, gĩtũmi kĩa njũrie nĩ mũndũ wanjũria bũrũri wa na nja, niĩ ndĩrabatara kũgũra mũgũnda na kambuni ĩno ya The Comfort Ridge, hihi rĩ nĩ gũkoragwo na products kana nĩ gũkoragwo na mĩmera ĩngĩonania atĩ ũruru wa area ĩyo hihi? Rĩu kũndũ kũingĩ ta rĩu tuge twĩna project ĩ kũndũ gwĩtagwo Murang'a, harĩa kuma Murang'a gũthiĩ Athamaki nĩ barabara ya rami, na ũngĩthiĩ ũrore green ĩrĩa ĩ kũndũ kũu rĩ, it's natural. Nĩ ibari nĩ ũkuona andũ marĩmĩte mbembe wega biũ, mĩtĩ ya mĩkĩma, mĩbariti, yani bũrũri mũtheru, kũndũ mũndũ angĩikara, ona niĩ mwenyewe ngũthiĩ gũikara. Wow. Nĩ kũndũ kũu. Reke njĩre Jack kaũndũ kamwe hau. Jack, na ũnjĩtĩkĩrie nĩ gũkũrenga. Ndũkamake. Twĩkaga atĩrĩrĩ, na that has been our principle, kana ũcio nĩguo ũkoretwo wĩ itua ritũ. Tũgĩthiĩ kũgũra mũgũnda wa kwendia, twĩraga atĩrĩrĩ, twĩkĩraga magũrũ-inĩ ma customer, tukauga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ customer, ingĩrehwo haha no ngũre kĩea? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa twambaga kwĩyũria. Koguo kĩũria kĩa mbere tũgĩthiĩ kuona mũgũnda wa kũgũra, twĩyũragia, tondũ nĩ tuona mũgũnda ũcio rĩ, korwo ngũtwarĩtwo hau ngagũre kĩea rĩ, kana niĩ ngaikare hau rĩ, no ngũre? Ũndũ ũcio ũngĩ, no ũgũre mũgũnda ona wĩigue ndũkwendia. Koguo tũtingĩtĩkĩra kũgũra mũgũnda tũtangĩtĩkĩra gũtigwo naguo ũtuĩke witũ. Koguo tũkĩgũra mĩgũnda nĩ tũmĩkaga sure nĩ twathuthuria. Ũguo ũrauga ũhoro wa mahiga, tondũ andũ marakĩgũra mĩgũnda, ũkagũra mũgũnda wakwa nĩ kũndũ kware kwenje kware gũgĩthikwo. Tũtingĩtĩkĩra kũgũra kĩndũ tũtangĩtĩkĩra tũtigwo nakĩo, ĩgĩtigwo gĩ gitũ, nĩguo tugaga ũguo. No cio nĩ ũndũ mwega, na nĩ ũndũ mũno mwega mũno wa bata mũno makĩria. Na njĩtĩkĩria mwĩroreri wakwa tũmake sure atĩ tũguthũke gabũrĩki ndagĩka nini, at least tũgũkorwo twagĩkunda tũmaĩ na tũgĩcokereria rĩ, Bwana Joshua na Bwana Silas nĩ megũkorwo magĩtwĩrĩra atĩrĩ, hihi wa mbere nĩ matwĩra atĩ nĩ ma ensure atĩ mĩgũnda yao nĩ ĩrigicĩirio na ĩkairigicĩrio na gĩkĩro kĩega na kũrĩa kwagĩrĩire, na hihi rĩ, o rĩ nĩ megũkorwo magĩtũtarĩria atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndina mbeca njiganu rĩ, ndĩna ciringi 100,000 rĩ, ndĩna ciringi 200,000 rĩ, na nĩ hihi mũgũnda wao ũrauma one point something rĩ, nĩ magũkorwo makĩnjĩtĩkĩria ndingĩrĩhaga o kahora kahora, na hihi rĩ, ngũrĩha kwa ihinda rĩigana atĩa? Oho matwĩra nĩ aki kana a mĩciĩ, hihi nĩ makagĩra mũndũ magacoka rĩu wathiĩ harĩa rĩ, we wĩra waku wakora nyũmba furniture rĩ, ĩrĩkie? Aka nĩ kahinda gatanathi kũraihu, na ngũria aya nĩ athuri a bata kuma kũrĩa gwa Comfort Ridge. Ngũria no macerere, no macerere kũrĩa kwa email at info@comfortridge.com, na mahũre namba yao ya thimũ nĩyo 0781402030, kana ũmahũrĩre namba 0722543455. Nĩ tũgũcokeria kahinda gatarĩ kũraihu, njĩtĩkĩrie tũguthũke tũrĩhe mbiru igĩrĩ ithatũ, tũgĩcokereria rĩ tũnyitanĩre nao mwĩroreri wakwa. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Kate Wambũgwa, mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani, nĩ aragwĩtĩra kĩrugũrio kĩa albamu yake njerũ Tũtiĩtorio na Mwana wa Ngai. Nĩ igongona rĩgakorwo kuo mweri 10 mweri wa kana mwaka ũyũ tũrĩ wa 2022, nĩ kũrĩa Blue Springs Hotel, Thika Road, Arena Hall, kuma thaa 8 nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Kate nĩ oimagarĩtio nĩ aini ngothi a nyĩmbo cia kũgoca mwathani matongoretio nĩ Honorable Sarah Kimunyi, Martha wa Mao, Lucy Ng'ang'a, DK Karaja, Apostle Job na angĩ aingĩ. Oho atangathi njorua kuma ceceni itiganĩte no magekinyia. Kate nĩ imagarĩtio nĩ kambuni ta Laikipia Radiators, Divine Shelters Limited, Favorland Properties, Rapset Heights Limited, Gikuyu TV na ingĩ nyingĩ. MC wa igongona rĩrĩ nĩ Mufia Paul. Rwĩmbo naruo ũnengererio rwĩ rũcunge wega nĩ DJ Josakim. Presiding minister nake nĩ Bishop KK wa Shoro FM. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Karibu sana mwĩroreri wakwa, ndakũnyita ũgeni, tũtigũthiaga mũno tondũ ndakũrithia atĩrĩrĩ, gũkũ maira tũrarĩria tũmaũndũ tũrĩa tũwega piũ. Tiendaga gũikara haraihu no mũhaka tũgĩcoe tũrathiĩ tũkĩguthũkaga tũgĩcokaga tũkaguthũka tũkagocoka na haha nĩho ndakoretwo na kambuni ya The Comfort Ridges Real Estates Limited. Aya ndakwĩrire me kũrĩa mwena wa Kahawa West kana matwetha me kũrĩa mwena wa Kahawa West. Wĩra wao mũnene mwega mũno CEO bwana Cyrus nĩakoretwo agĩtwĩra o mandiraga na kwendia mĩgũnda. Hau nĩ emphasize mũno mũno makĩria na akwĩra atĩrĩrĩ o mandiraga mũno mũno na kwendia mĩgũnda na mena kaũndũ kangĩ kega mũno ga bata tondũ mwĩroreri wakwa reke ngũigĩre thiri ndakwĩra thengia ya andũ aya gũkorwo atĩ mena biacara ya wendia wa mĩgũnda nĩ andũ metigĩrĩte Ngai, nĩ andũ mehokete Mwene Nyaga na nĩ andũ mathaithanaga igũrũ na gũgetĩkwo na rĩrĩa marenda gũkorwo na make sure ona magũtwara kana magũthũka kũrĩa mwena wa kũrĩa gwa Comfort Ridge kana mauma kũrĩa mũndũ-inĩ rĩ he handũ makwĩraga nĩ wega mũno tũgathathaia watheru na tũkagoca watheru na tũgakĩmwĩra kaũndũ na nĩkĩo mũthenya wa kana mũthenya wa tarĩki 18 it will be on a fine Easter Monday nĩ maragwĩtĩra the Cadet Men's Fellowship kũrĩa mwena wa Kahawa West. Ĩno nĩ Easter Monday ndakorwo nĩ tarĩki nĩ 18 mweri-inĩ ũyũ wa April na kũrĩa kwĩna fellowship ya Cadet Men's Conference. Koguo gĩkorwo nĩ ũramenya wewe wĩ mũndũrũme na nĩ wĩgũthaithana wega biũ nĩ wega biũ biũ ũkamenya atĩ mũthenya ũcio athuri aya bata nĩ magakũherĩrĩirie twarĩkia kũrĩa cia kĩmwĩrĩ nĩ wega tũkarĩa cia kĩroho nĩguo nake watheru athiĩ na mbere na gũtumĩria mbura ya kĩrathimo na irathimo gwitũ citũre cimagaraga o hingo-inĩ ici ciothe. Na kũrĩa mwena wa Facebook ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo SA Kims arauga karibu sana kwa Comfort Ridge. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Carol Blessings arauga Juja Farm very soon in touch with rĩu koguo hau ũcio nĩ customer ũmwe ndetha. Magi Mutira arauga tune in Comfort Ridge Real Estate Limited Murang'a Town opposite Equity Bank. Thank you muno Magi. Wakora Charles wa Iyengwa Shamataka watching from Aberdare Saba County. Na wakora Mumbi Imara arauga currently we have 4 projects. We have Juja Farm Sagana Murang'a Makutano call 0713457534 visit. Na ugathi wakora na Mumbi ũngĩra to gũcino ya Mumbi Imara Sami Wakaru Wakamunya Kakuga well representing from Karura Kamurimo. Na wakora mũndũ wĩtwo Jerry Keshi. The director is so humble. Joshua, thanks for supporting him always. Wow, ũcio nĩ ũndũ mwega mũno. Jordan Mukuge kagwa pamoja sana. Judy Kesh akagwa Comfort Ridges company you can trust. Obvious. Wow. No kona bona Cyrus Comfort ka kana comment ya mũthemba ta ũcio rĩ ũka make sure customers ciaku na haha mwĩrori wakwa nĩ mũtakwĩrire ũka ensure the services iria ũrahe customers ciaku nĩ determine kama mũthenya ũcio nĩ ũgacoka na kũringana na ndaigua na thuri ndona ta ngũigithia kũu kana ngũ make sure thikĩ ĩno ĩngĩ nĩ ngũthiĩ kũmacerera magĩtwĩra nĩ tũgũthiĩ gũcera na bado soso watu wana watching Kiganjo Nyeri with Elijah Kimani wa Kandara Innocent wa Nduthi Jabine kũrĩa mwena wa Gĩcagi akauga nĩ wega mũno na Mũmbi ndĩrona Mũmbi nĩ ũmwe wanyu Mũmbi Imara KE Comfort Ridge kambuni ya Comfort Ridge welcome all. Douglas Comfort you are much welcome tuned in. Carol Blessing thank you. Na ũgathiĩ ũkona icio nĩ imwe ya ndũmĩrĩri iria tũkorwo tũkĩgerera mũtũrĩre wakwa ũkona nginya customers nĩ iretĩĩra mũno makĩria gũkorwo wĩra ũrĩa mararuta na ndakũria biacara ĩrĩa yothe ũraruta mahinda-inĩ me mothe kana wĩra ũrĩa we ũraruta nĩ ũra ensure mũno nĩ ũrawĩtĩĩra na nĩ ũraũkenera o toguo bwana Cyrus na bwana Joshua marakorwo magĩtũtarĩria wega mũno makĩria atĩ o nĩ marakena na magetĩĩra wĩra ũrĩa makoragwo makĩruta mahinda-inĩ me mothe. Bwana Joshua, yes, tatwĩre atĩrĩrĩ na ũrĩa ndakwĩra nĩ ngwetha mũthenya njoke twakĩone ng'ũndũ thirĩ tũgũthiĩ rĩ. Tarĩu hena site mega site visit twathondeka mũthenya wa Saturday nĩ oke twathiĩ kwendia project twahingũrire phase 3 twendetie mĩgũnda wa mbere wa kerĩ rĩu no wa gatatũ. Phase 1 yarĩ kũ? Phase 1 yarĩ hau na rĩu phase 2 ĩrarĩ hau twendetie tũkanina rĩu twĩna phase 3. Phase 3 twamĩta Batia Estate nĩ mita 500 kuma Duo College ĩno ya kuma haha Keno gũthiĩ Nyĩrĩ harĩa Marũa mita magana maigana matano rĩu kuma hau twĩna project wa mĩendia 600 rĩra andũ mogoka mũthenya wa Saturday rĩu tũmonie project ĩyo njerũ na tũtirĩhagia site visit twetwara andũ free of charge okorwo wĩ mwena wa Thika Road no tũkuoya handũ hothe barabara-inĩ no ũngĩkorwo wĩ mwena wa Nairobi rĩ ũkarĩa obici nĩgetha tũkũranie mbathi ĩmwe. Wow. Yes. Waigua kũkũ nginya nĩ ũkoretwo na ritho rĩega ũka ensure atĩ free transport tũtingĩ tũkoragwo na free transport na maguta ũrĩa magĩte goro ndũkarĩ na tũrona ritho rĩa thahabu mũno makĩria ti aingĩ mena free transport na nĩguo bwana Joshua aratwĩra atĩ mena free transport na nĩ kũgũmbia thaa cigana bwana Joshua kuma gĩthaa gĩa thaa igĩrĩ kuma tũgakũra harĩa Kahawa West mũndũ wĩ njĩra-inĩ no atweterere njĩra-inĩ ima nĩkĩo twauga twĩraga mũndũ atĩ drop your number for you nĩ ũndũ wa communication ĩgakorwo ĩ clear nĩgetha ũkorwo ũroywo blue post ũgakorwo blue na tũgũtwaraga na tũgakũgũrĩra ranji na tũgagũcokia harĩa tũkũrutire. Ranji ranji tũrorete mũndũ na itho rĩa tha. Wow, na nĩ ũndũ mwega mũno mwĩroreri wakwa ngwĩrire haha gũkũ gwa Gĩkũyũ ithuothe tũikaraga tũgĩthekaga tũgaikara tũgĩkenanagĩra nĩ ũndũ nĩ matũretĩra kana nĩ maretĩra wĩra ũrĩa marakorwo makĩruta. Mbona Cyrus atwĩre atĩrĩrĩ Na ndirĩ na mbeca cia kũigana, ndĩna ciringi 100,000 na ndĩna ciringi 50,000 na ngona Joshua naigua nĩ anjĩta mũthenya wa Saturday kũrĩa site Gacere ĩyo ya 600,000. Ngwĩka atĩa? Good. Ogo ndwĩ na mbeca nyingĩ? Ĩĩ, ndirĩ na No ndirĩ nĩ mbeca nyingĩ mũno. Nĩ mbeca nyingĩ mũno. Ah, ngwĩciria harĩa kĩambĩrĩria ũkĩnjũria ũrĩa twanjĩrĩirie Comfort Ridge, njugire ndacokirie kĩũria ndĩyũragia na ngoro ona mamirioni rĩ makũgũra mũgũnda, ngĩgeria gũcokia anja ĩyo, Comfort Ridge ĩgĩciarwo. Koguo nĩ tugaga atĩrĩrĩ, ũngĩũka kũrĩ ithuĩ Comfort Ridge, tũikare thĩ nawe, ũtuĩke nĩ wa create interest na mũgũnda witũ, tũtiugaga atĩ ũrĩa tũgũtwarithia Jack nĩguo tũgũtwarithia Joshua. Tũkwĩraga ũka, nĩ wakenio nĩ kĩea gĩkĩ, tũingĩre haha obici twaranĩrie tũiguane. Hau nĩho ũgũkĩnjĩra ũgũgĩtwĩrĩra atĩrĩrĩ, kana ũrĩa ũgũgĩkora ũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndakenio nĩ kĩea fulani na ndĩna 100,000, na tondũ mũrendia 600 rĩ, mbeca ici ingĩ rĩ, ingĩenda mũhe kamũbango kahana ũna, na tũtiaga kũiguana. We go to an extent, tondũ cia citũ cikĩrĩ na title, ũngĩkorwo wĩna mbeca nini na nĩ ũraigua no wende kũgaindwo kĩndũ gĩtagwo financing, nĩ tũrĩ na bengi tũnyitanĩire nacio, atĩ ũngĩũka gwitũ ũkorwo wĩna mbeca nini na wĩna kawĩra kanini ũrutaga, bora nĩ karehaga kĩndũ o mũthenya kana o mweri ũkĩrĩ mwandĩke, nĩ tũnyitanagia na bengi ĩyo ũkaheo mbeca, ona no ũheo na mĩaka 5 kũrĩha, ũgĩe kĩea ũrĩa tũbeca tũnini mũno mũico wa mweri, ona mĩaka 5 na ũgĩe na kĩa gĩaku. Bwana Silas, uga atĩ nĩ kana nĩ mwĩkaga nĩ mũnyitanagĩra na bengi, we mwe wa bengi ici nĩ ta ĩrĩkũ hihi, tondũ nĩ mũkĩheana nĩ agreement mũgĩkanĩire nao atĩ customer ciakwa nĩ ciũka kũgũra ng'ũndũ gũkũ, na cioka kũgũra ng'ũndũ gũkũ rĩ, cirĩhĩtũkagĩra bengi ĩno, na tondũ ndauma haha no ndĩhũrĩrwo thimũ njũrie Bwana Silas ugire bengi ĩrĩkũ, tũtarĩria mũno makĩria. Twĩna bengi ya Equity. Ũngĩũka ũkorwo nĩ ũkwenda gũkĩgũra mũgũnda, nĩ tũgũtwarithia na ũhoro ũcio, na twĩna bengi ĩtagwo Rafiki. Bengi icio cierĩ nĩ tũgũgũteithia wega biũ ũrĩa ũgũkĩona mbeca, tondũ cia citũ cikĩrĩ na title. Wow, ũcio nĩ ũndũ mwega mũno na ũndũ wa bata mũno atĩ kwĩna Rafiki Bank ĩrĩa mũgũkorwo makĩguithanĩria atĩ korwo wĩna biacara yaku kana o mũthenya wa hingo ndakũrire, nĩ wega mũno ũkaramata ona ũkarĩmia kũndũ kwega nĩguo at least ndakũrire waigĩrĩra kĩndũ metha-inĩ, ũka make sure nĩ warĩa na wanyua na nĩ wa save, tondũ mũthenya wa rũciũ rĩ, thikũ ici mũtiramenya ũrĩa kũrathiĩ. Yes, sure. Nĩ wega mũno ũigithie na bengi ici, werwo nĩ bengi ya Rafiki na nĩ wega nginya na bengi ya Equity Bank, atĩ nĩ magũkorwo makĩ make sure atĩ we nĩ gũkorwo ũkĩgĩra mũndũ ũkamarĩhaga kahora kahora, na ũcio nĩ ũndũ mwega mũno na nĩ ũndũ wa bata. Na hihi nĩ ndakorwo ngĩũrio kĩũria kĩngĩ haha, ndorio atĩrĩrĩ, nĩ mokagĩra mũndũ hihi? Rĩu rĩ, ũngĩũka gwitũ ũkorwo nĩ ũrenda nyũmba, nĩ tũgĩaga na agreement tũkaiguithania o ũguo tũroiga, you can be financed, we can construct for you. Akorwo ndũkũhota gũtũrĩha, you can be financed, nĩ ũgũfinancewo, ithuĩ tũkĩrĩhwo, we ũtigwo ũkĩrĩha bengi o kahora o kahora o kahora kũringana na nĩ ũkĩheo ihinda inene mũno, ona mĩaka 10, ona 15 nĩ ũkũheo. We ĩga kũigua ũrĩa ndĩraigua mũthenya wa mũthenya wa ũmũthĩ, mwĩrori wakwa wa Gĩkũyũ Television, no igua atĩ ona nakorwo matigũgwakĩra nyũmba, wa mbere ũndũ wa bata wĩgiĩ mũno na Comfort nĩ ũrangenia mũno, ũraheo nginya guidance ya mbeca ciaku kana mbeca iria ũrĩa kana nĩ njĩra ĩrĩkũ njega ũbatiĩ gũkorwo ũgĩbuata nĩguo ũkorwo ũkĩhakikisha atĩ thĩinĩ wa show kana thĩinĩ wa biacara ĩrĩa ũraruta rĩ, kana thĩinĩ wa mwaka-inĩ waku rĩ, ũbatiĩ kũhũthĩra mbeca ĩno na ũbatiĩ gwĩka ũũ na ũũ na ũũ. Ndĩrakwĩrire mũtũrĩre ũrathiĩ ũkĩgarũrũkaga wa kahora kahora, thimiti ĩ goro, cuma nditoro, bundi 15 ciothe ciĩ goro. Rĩu koguo niĩ haha mwĩrori wakwa wa TV rĩ, ndikwenda ũrarenja rĩngĩ, ndikwenda mũtũrĩre ta msimu wa mbura, Bwana Silas na Joshua, ndikwenda ũkaurĩrwo ona hanini. Rĩu koguo rĩ, mũthũka rũrũ rwa Comfort Ridge na ũmarĩrie wega mũno, nĩ ngũria nĩ kũgerera 0781402030, kana ũgende ũmarĩrie namba ya 0722 543455, kana ũmatũmĩre email info@comfortridge.com, na nĩ gũkorwo ũkĩaranĩria na ũmere atĩrĩrĩ, ndĩrenda mbeca fulani njake nyũmba yakwa, na ona ndaka nyũmba yakwa rĩ, nĩguo niĩ ndikie kũrara nja, ndĩrenda handũ ndĩtaga gwakwa mũciĩ, ndĩrenda handũ ndĩna ng'ũndũ, kana handũ ndĩrĩkenaga na ngetĩĩra mũno makĩria atĩ niĩ mwenyewe nĩ ndĩrakĩkena ndĩna gwakwa mũciĩ. Especially ng'ũndũ nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa bata mũno mahinda marĩa ũrakorwo wĩna kĩo, na wega mũno wa appreciate aciari aku mũno mũno makĩria. Na rĩu hihi Gwakinya nĩ mĩheanĩre ya title deed bwana Joshua rĩ, title deed thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ kĩndũ gĩkoretwo is a big issue, na ũkĩrora nĩ ũthiĩ ũgakora nginya thirikari nĩ ĩrageria, na especially ũngĩrora the majority of the aspirant currently thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, tũramenya tũrorete ithurano-inĩ, aingĩ marakorwo kana manifestation ici ũraigua makiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũkũ make sure nĩ twamũhe title deeds. Title deeds nĩ ituĩkĩte kaũndũ ka gũtinda makĩgucania ma family igatwara macira magoti-inĩ, kana kambuni na kambuni igatwara magoti-inĩ hingo ciothe mũgĩtwara cira. Na rĩu hihi gũkũ gwa Comfort mwĩkaga atĩa gwakinya nĩ kwa kũ issue title deeds? Haya, good, bwana Jack. Ngwĩciria atĩrĩrĩ, mũgũnda nĩ tĩri, ũcoke ũgĩe title. Ũngĩkorwo na kĩmwe kĩa indo icio cierĩ na ndũrĩ na kĩu kĩngĩ, nĩ kuga ndũrĩ na mũgũnda. Ithuĩ rĩ, wona mwaka wagũra mũgũnda gwitũ, ona ũtanambĩrĩria kũrĩha, nĩ tũheaga mũndũ mweke wa kũgĩkuona title ya kĩa kĩrĩa ũragũra, no gĩka search ndagũtarĩria harĩa ga process ga gwĩka, nĩ kuga nĩ kũhe photocopy ya title ya kĩa kĩrĩa ũragũra, wambe ũthiĩ wĩke search. Koguo ithuĩ wona warĩkia kũgũra kĩa kũrĩha kĩa gĩaku, title yaku nĩ ũmĩgĩaga tondũ ĩkoragwo ĩho ĩgwetereire. Wow. That means ona rĩu koguo no mũhaka nyambe ndĩkie kũrĩha nĩguo nyamũkĩre title. Nĩgetha wamũkĩre title, tũtingĩkũnengera title ũtakĩrĩkĩtie kũrĩha kĩea, tondũ akĩrĩ na agreement ĩrĩa ĩragĩ stipulate maũndũ marĩa tũgwĩka getha ũkĩgĩe title yaku na ithuĩ tũkĩgĩe mbeca citũ. Wow, koguo nĩ ũndũ mwega mũno na nĩ ũndũ wa bata mũno makwa icio atĩ we mwenye ũkĩrĩkia kũrĩha mũgũnda waku ũguo title nĩ ũneirwo, na ti photocopy aho ũraneirwo, original ya title. Bwana Joshua, tanjĩra atĩrĩrĩ, tondũ he mũndũ haha ũrakorwo akĩnjũria atĩrĩrĩ, hihi mĩgũnda yanyu mwendagio gũkũ bũrũri wa Kenya ĩ, kana nginya hihi rĩngĩ nja wa bũrũri mũrĩ na mĩgũnda? Yes, Mr. Jack. Nĩ ndiũĩ gĩtũmi kĩa mũndũ ũcio anjũria gĩthemba kĩu. Kĩũria kĩu nĩ kĩũria kĩega. Kana kĩrĩ kũndũ bũrũri wa na nja rake gũkĩgũra mũndũ gũtũgwe, for example, especially East Africa. Kĩũria kĩu nĩ kĩũria kĩega biũ. No currently ithuĩ ta Comfort Ridge tũrĩ within Kenya. Rĩu no anga twakorwo tondũ tũgũkorwo tũkĩendia nginya nona America, tũgakorwo na ng'ondu citũ tũrendia. Yes, icio icio nĩcio gĩkoragwo dream. No nginya ũkorwo na na dream ũgĩka kaũndũ, no nginya mũndũ athiĩ akũrĩte. Nĩguo. Na mũrori wakwa, nĩ ũraigua atĩ nĩ wega mũno gũkorwo na kĩoneki. Ririkana nĩ ndakwĩrire kana mũthenya ũmũthĩ nĩ gũkorwo nĩ wega mũno ũgakorwo mahinda marĩa mothe ũrambia biacara yaku, ũgakorwo wĩna kĩoneki kĩa wĩra ũrĩa we mwenyewe ũraruta. Bwana Joshua mauga nginya kũrĩa bũrũri wa America ica ikuhĩ na nĩtagũka nĩ maugaga atĩrĩrĩ, kanua nĩ karĩ hinya na akigua mĩgũnda gũkũ ma focus mũno mũno na mwĩroreri wakwa na gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya maka make sure atĩ nĩ marakwenderia ng'ũndũ iria ikinyanĩire ikĩro. He mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, rudia hiyo ya Juja Farm, sijasikia vizuri, atĩ mwĩna mũgũnda Juja Farm? Twĩna mũgũnda harĩa Juja Farm, Mr. Jack. Mũgũnda ũcio wĩ Juja Farm Shopping Center rĩ, ũrathiĩ o kilomita 2.5, handũ hetagwo Juja House. Wĩ Juja House rĩ, ona ũngĩũria kana hau bara Comfort Ridge nĩ magũkwĩra, tondũ mũgũnda ũcio nĩ painted nginya rĩtwa, na nĩ mũgũnda twendia bei ya mwananchi, nĩ ciringi 750,000, na 750,000 rĩ, nĩ inclusive nginya title deed fee, kila kitu ni sorted hau thĩiniĩ. We warĩha icio, gũtirĩ na kĩndũ gĩtaga hidden charges. He kũndũ ũthiaga ũkagũra, warĩkia ũkerwo rĩu ndehe mbeca cia title, ngarehe cia rũya. Ithuĩ citũ ciothe cikorwo ciĩ hau, na nĩ ithuĩ tũkũrutagĩra title, ti handũ ũthiaga bodi. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũthiagĩra maũndũ mothe, tũkũrehagĩra title ĩno, ĩĩ. Wa mũrori wakwa, no wakĩigua na nĩ ũndũ mwega mũno wa bata atĩ title, na ũmenye thĩna wa bũrũri witũ wa Kenya tũkoretwo tũkĩina ng'ũndũ, tũgatũra tũciraga toguo bwana Cyrus akorwo agĩtwarĩria, agatwĩra atĩ bũrũri witũ wa Kenya tũtuĩrĩte macira magoti-inĩ nginya tũgakorwo magoti mena pending cases igũrũ wa kiugo title. No maũndũ wa Comfort Regis Real Estate Limited mara make sure ũkĩrĩkia kũrĩhia mbeca ciaku, mwarĩkanĩra 600,000, mwarĩkanĩra nuthu mita kana mwarĩkanĩra 1 million, ũkĩrĩkia kũrĩha mita ĩrĩa ĩmwe, ũgakorwo umagarĩtio na title deed yaku, na hangũrire ha title deed ti photocopy, nĩ original. Nĩ makũndũmĩire kana nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na bwana Joshua na aka make sure atĩ nginya na yes nĩ nyonie tũbica, kana na thiĩ nguge na ndakorwo ndagĩcerera business site ciao, na ngona nginya yes makĩdistribute nĩcio icio title ciao, no kona nginya the client kana customers ao na nĩ marakorwo magĩkenerera wega mũno mũno makĩria. Na ũngĩenda kũmenya ũhoro ũrĩa ndĩrakwarĩria, no ũgũrũke kũrĩa mwena wa live wa Facebook at Gĩkuũ Television, nĩ ũgũkorwo ũgĩthoma na ũkĩrorera ũyonere atĩrĩrĩ, haha andũ aya a gũkũ Comfort Ridge nĩ wĩra ũrĩkũ makoragwo makĩruta, na ngatho iria marakorwo magĩcokerio nĩ nyingĩ biũ, ta mũmbi kuma hara kuona namba araheana cia thimũ akĩenda mũmakinyĩre nĩguo mamũhe Makorwo magĩkorwo magĩkũrehera ng'ũndũ iria njega rĩngĩ na iria cikinyanĩirie ikĩro wega biũ. Gĩtĩkĩria tũhũndũke o ndagĩka nini tũgĩcokereria makorwo magĩtũhe details cia mũno mũthenya ũrĩa tũgũthiĩ kũmacerera nĩ mũthenya ũrĩkũ, hihi project ĩrĩa ĩngĩ yao nĩ ĩrĩkũ, matwĩra mena project kũrĩa mwena wa Juja, na tũgĩcokereria rĩ noguo magũkorwo magĩtũhe namba ciao cia thimũ ciothe, angĩkorwo nĩ 10 tũkũheo ciothe, angĩkorwo nĩ me mwena wa Facebook nĩ magũkorwo magĩtwĩra nĩ mwena ũrĩkũ, angĩkorwo nĩ mwena wa YouTube nĩ magũkorwo magĩtwĩra nĩguo tũkũrore atĩrĩ atĩ we wĩ mũrori wakwa wa Gĩkũyũ rĩ ũkorwo ũkũmakinyĩra na njĩra ĩrĩkũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũno makĩria. Ndũgathiĩ haraihu na ndũkagerie gũcenũka, twĩna kĩondorita mothe ngũrire ngũthondekeire wega na ngarũgarũria gĩkabũ nĩkĩo njũkire na athuri ĩno na bwana CEO ndarĩ na taitanie nĩ atarĩ igoti bwana Joshua ndahingĩte kĩhingo kĩa harĩa igũrũ, that means woheirwo maũndũ kĩondorita. Ndũgathiĩ haraihu nĩ twacokereria kahinda gatarĩ tũraihu. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County, 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insert at 4.3 million. 4875 0722 364 875. All visitors at Top Brass Communication Building, 3rd floor, Allsops, near Naivas, Ruaraka. Kanitha wa Church of the Lord Christian nĩũragwĩtĩra mega kesha Jumatano ĩno tarĩki 8 mweri ũyũ wa kana kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 11 cia rũcinĩ rĩa kanitha-inĩ wa Church of the Lord Christians, Thika Road. Cio moko maku Ngai andũ arĩa mohokete aya Ngai Kigoco gĩgatongorio nĩ Stars of Praise Band, kiugo kĩheanwo nĩ ndungata ya Ngai Bishop Jeremiah Waweru. Nĩ ngwenda ngoro yaku, nĩ ngwenda mwĩhoko waku, nĩ ngwenda thamiri yaku, nĩ ngwenda mwĩtwo waku, nĩ ngwenda gũkirĩrĩria gwaku. Ngai one ũtukũ wa ũmũthĩ. Rehei arĩa arwaru nĩ amu nĩ makahonio, cionje nĩ igetwara nao arĩa mohetwo mohorithio. Ngai aririkane kaũndũ kamwe kega waneka, agũcokerie wĩra, agũcokerie mũthuri, agũcokerie mũtumia, agũcokerie beba, agũcokerie riri. Ũkai tũgoce Jehova twĩ hamwe. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Karibu sana mwirori wakwa wa Gikuyu Television angĩkũnyita ũgeni o rĩngĩ tũgĩthiĩ kũinĩkĩrĩria na athuri a bata mũno kana kambuni ya bata mũno nĩyo The Comfort Bridges Real Estate Limited. Nĩngũria me mwena ũrĩa wa Kahawa West nĩkuo makoretwo makĩrutĩra kana nĩkuo marutagĩra na naguo magĩkuoya nginya mwena wa Murang'a mena wabici ciao na ngũria maũgeni nĩkorwo no manyitire na namba ya 0781 40 2030 kana macende kwa email ya info@comfortridge.com na nĩmũgũkorwo mũkĩwasiliana nao kĩũria gĩothe hihi ũtanakorwo ũkĩũria haha na nĩũbatiĩ kũmorĩria na hau kana hihi Nĩ kĩndũ gĩtagwo privacy, no mũkorwo mũkĩaranĩria nao. Na ngũrire aya to kwendia mendagia ng'ũndũ, nĩ mamĩkaga sure nginya athuri nĩ twarorwo na ritho rĩa tha, kana mũhĩrĩga wa Ibrahimu nĩ twarorwo na ritho rĩa tha. Na nĩkĩo mũthenya kana tarĩki 18 marakorwo makĩkũ invite kũrĩa mwena wa Kahawa West. Nĩ on a fine Easter Monday kũrĩa mwena wa Kahawa West, kĩndũ gĩtagwo the Cadet Men's Fellowship, ũkĩtũthathaia wa theru. Na bwana Joshua, rĩu tatwĩre atĩ ũhoro wa Cadet Men's Fellowship ĩgakorwo kĩambia thaa cigana? Yakorwo kĩambĩrĩria gĩthaa gĩa thaa 10. Gĩthaa gĩa thaa 10. Gĩthiĩ nginya gĩthaa gĩa thaa 2:30, nginya thaa 3. Nginya thaa 3. Ĩĩ, tũgathe wa theru. Ũke tũthathaia wa theru, tũmwĩte tũte mwene Nyaga nĩguo tũthiĩ na mbere gũtũrathimĩra ng'ũndũ citũ. Bwana Cyrus, tukĩrĩkĩrĩria haha rĩ, ta twĩre atĩrĩrĩ, hihi project ya kana project ya Comfort Ridge ĩyo ĩngĩ hihi nĩ ĩrĩkũ, kana mwĩna kana planning kana project ya nĩ ĩrĩkũ? Rĩu bwana Jacqueline, kwenda kwĩra andũ project iria twĩ nacio. Twĩna project ĩmwe tũreta Lenana ĩ Juja Farm, na nĩ tũĩ wega mũno atĩ Juja Farm nĩ kũragĩkĩrirwo rami. Rĩrĩa kũratũra gũtarĩ na rami, gũkuhĩhĩte mũno, waingĩra harĩa Juja ndagĩka o nini tu wĩ Juja Farm. Na nĩ tũkwenda gũcokeria thirikari kana tondũ wa gwĩkĩra Juja Farm rami, tondũ nĩ twathumbũka mũno mĩaka mĩingĩ. Na project ĩno itũ tũreta Lenana ĩ Juja Farm, wĩ Juja Farm Shopping Center, it's just a walking distance, ndagĩka 10 wĩ mũgũnda-inĩ, tondũ mũgũnda wĩ handũ hetagwo Juja House, na plot icio cikĩrĩrĩ na taito cikĩrĩrĩ, na nĩ tũratwara andũ mũgũnda kuona. Project ĩyo ĩngĩ twĩ nayo thaa ici, bara ĩno ya kuma Keno gũthiĩ Nyĩrĩ nĩ ĩratuo dual carriage. Harĩa ũguo hakuhĩ na Sagana Town, haha thutha he mũkawa wĩtagwo Sun City ũĩkaine mũno. Thutha wa mũkawa ũcio, mito 300 kana 4 kuma highway ĩyo ĩratuo dual carriage, twĩna plot ci hau, twĩna project ĩ hau tũreta Batian. Na Saturday ĩno ĩroka, tondũ ĩno nĩ Batian phase 3, tũrarĩ na phase 1 hau, tũrona mũgũnda ũngĩ hau phase 2 tũragũra, tũrendia ũrathira, na tũragũra ũngĩ wa gatatũ, rĩu nĩguo tũrendia. Na Saturday ĩno ĩroka ya mweri 9 nĩ tũgakorwo na site visit ya gũthiĩ kũhingũra mũgũnda, tondũ nĩ mũgũnda mũgeni, na mũgũnda ũcio taito nĩ tũrutĩire ciĩrĩ, na nĩ hĩndĩ tũrenda gũthiĩ mũgũnda rita rĩa mbere, rita rĩa mbere. Korwo tũrakĩra andũ magoka Saturday na njĩra nene, tũgakorwo tũkiuma harĩa haitũ obici-inĩ thaa 2 tũkĩrorete bara ĩyo, na nĩ tũrakua andũ tũhũ na tũmacokie tũthiĩ tũkuonie mũgũnda, ũthure kĩa na wĩgĩre kĩa. Project ĩngĩ twĩ nayo ĩ Mũrang'a, harĩa handũ hegwĩtwo Kambĩrwa. Nĩ njũĩ Kambĩrwa nĩ hoĩkaine wega mũno, na no ũingĩrĩre no ge bara ĩno ya gũthiĩ Nyĩrĩ, ũingĩrĩre harĩa hetagwo ha thamaki, ũkũingĩra o kilomita nini, tondũ hau hena bara ĩingĩrĩre gwa thamaki ĩgathiĩ kumĩrĩra Mũrang'a town, harĩa hetagwo Huhi kana harĩa hegwĩtwo Mũkũyũ. Project ĩyo tũramĩta Fort Hall. Ona ũngĩgera bara ĩyo nĩ ũkuona kĩbaũ kĩnene mũno kĩa Fort Hall, Fort Hall Estate. Na plot icio cikĩrĩ ready kwendio, na indo cikĩrĩ ready, na mũndũ enda gũthiĩ kuona ona mũgũnda ũcio no aratwarwo anytime. Twĩna project ĩngĩ ĩ bara ĩno ya kuma Nyĩrĩ gũthiĩ Nyahururu, harĩa hegwĩtwo Tabaria, kawa ũrĩa ũgwĩtwo Tabaria Kaco, hau ũguo hetagwo Makutano. Twĩna project ĩ hau, na nĩ mũgũnda wa gatatũ kuma o tũrĩa tũkwĩrire njaki. Mĩgũnda itũ yothe tũkĩmĩgũra, tũroraga mũgũnda atĩ ũngĩũka ũgũre, na angĩkorwo wĩna ihenya rĩa gwaka, ndũgweterera, ndũrathiĩ kũgũra gĩthaka, ũragũra mũgũnda kana kĩea ũngĩgũra ũmũthĩ na rũciũ wake wone maĩ, wone thitima. Na akorwo nĩ ũthiaga kĩbarũa, ũkaumĩra, onakorwo ndũrĩ na ngari, ũkaumĩra bara ũkoya matatũ ĩgagũkua ũtegũthĩnĩka ona hanini. Ona ũngĩinũka ũtukũ nĩ ũkũinũka, tondũ ti gĩthaka-inĩ. Rĩu rĩ, nĩ tũrakĩra andũ moke. Ithuĩ twĩraga andũ atĩrĩrĩ, tũtiĩraga andũ rĩrĩa woka tũgũtware mũgũnda, twĩraga andũ atĩrĩrĩ, twĩre wĩ ũroneka rĩ tũgũtware mũgũnda, nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩrĩrĩ, economy ĩno itũ na mahenya marĩa andũ marateng'era njaki, mũndũ athiaga agacendũka hanini akona kamwehe kanini. Angĩkorwo nĩ ekuoneka kahinda kau ona oke athi mũgũnda, we don't restrict. Nĩ tũkoragwo tũbangĩte tũthiaga mũgũnda Saturdays, no na weekdays mũthenya wothe ũrĩa we ũngĩoneka, if you make a special request, ũhũre thimũ, nĩ tũgũgũtwara mahinda mau ũroneka. Nĩ tondũ wakĩhota kuga Saturday nĩguo tugaga, na gũgĩkorwo kwĩ mũndũ ũtangĩkĩonekana Saturday, ũrĩa ingĩ akĩrĩ wĩra kana agĩthiaga kanitha, ndũkĩrĩ andũ a seventh day, agĩthiaga kanitha Saturday ĩyo, koguo mũndũ ũcio nĩ tũmũtĩkagĩra kĩa Na kũmugĩra no tũgũtware rĩrĩa ũngĩonekana na tũtirĩhagia, tũgũgũtwara mũgũnda na tũgũcokie bwana Jackie. Na ũngĩenda gũtũkinyĩra namba itũ nĩ tũrauga wega mũno, namba ĩyo ũngĩmĩhũra nĩ ĩkuoywo thaa ciothe na nĩ ũkũhudumirwo wega. Nĩ 0781 40 20 30. Ndĩmĩcokere rĩngĩ, 0781 40 20 30. Ũngĩmĩhũra ũrie kĩũria gĩothe kĩrĩa ũngĩenda gũcokerio, nĩ ũgũcokerio na njĩra njega mũno. Wow, thengiũ mũno mwĩrori wakwa nĩ ũndũ wa cũcũ wĩ harĩa gĩcai, kana hihi nĩ ũndũ wa mũndũ ũikarĩtie tũmĩaka ta mũrũ ta mũithe wa Jona rĩ, nĩ 0 7 8 1 4 0 2 0 3 0 0 7 8 1 0 sorry 4 0 2 0 3 0. Ĩyo nĩ mũrĩmi wa Gĩkũyũ. No igua mena project Karũndo, no nĩguo mena project Kahĩri, nĩ ũrĩ na farm kairĩ kũrĩa mwena wa Juja, nĩguo nĩ makũrĩa nginya mwena ũrĩa wa Keno gũthiĩ Nyĩrĩ, kumena next to Sun City. Sun City nĩ handũ njũĩ tondũ ndakĩra mwena wa na hau, na ĩretwo Batten Phase 3 na nĩ kĩromia watira nĩ mita mita 300. Mita 300. Athuri, ng'ũndũ nĩ njega na nĩ wega mũno tondũ tũikaraga hingo ciothe tũkĩũranagia nĩ njĩra ĩrĩkũ yagĩrĩire. Iwe kĩwega nĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a, mwena wa Kabilũa, na ya mũico nĩyo ĩretwo Thabarĩ mwena wa Nyĩrĩ ũgĩthiĩ na Nyahururu, na no igwa ciothe rĩ ti atĩ we atĩ ũrĩrindaga kuma njoga cukuru ya ngari, aca, barabara nĩ njega biũ tondũ ndakũria mwĩroreri wakwa tũmĩka sure atĩ thĩinĩ wa thogora kana thĩinĩ wa thogora wa ũgĩkũ tũka make sure atĩ nginya kũrĩa biacara citũ tũrarutĩra tũra ensure the infrastructure nĩ cia kĩrathi kĩa igũrũ, tũroretwo na njĩra na rĩtwa rĩatha nĩ kambuni ya The Comfort Ranges Zone, na nĩkĩo mara ensure atĩ nginya we harĩa ũrathiĩ kũgũra ng'ũndũ yaku kana ũrathiĩ kũgũra mũgũnda waku rĩ, barabara nĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ, ngari yaku ndĩkambia gũkũrwo na kũrĩa thĩ, kana hihi wĩbinda ũkaumĩra na ngambu tirĩ kũndũ tumagĩra na ngambu tũgacoka gwĩkĩra samsuta kũka make sure atĩ we barabara yaku kana kũrĩa ũrathiĩ kũgũra ng'ũndũ ũka make sure bara nĩ njega na nĩ ya kĩrathi kĩa igũrũ. Waigua maĩ, ũgitĩri, cukuru ciothe nĩ iroretwo na ritho rĩa tha nĩ kambuni ya The Comfort Range Zone. Na ngwĩrire atĩrĩ, nĩkĩo mareta comfort, tondũ hingo ciothe maragũtreat na comfortable way na maka make sure atĩ mahinda-inĩ me mothe wakorwo ũgĩkenerera services ciao, no nĩguo mũthenya wa rũciũ ũcoke na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũcoke rĩ. Rĩu koguo Kĩmani na Mbũrũ, niĩ ndinona gĩtũmi mũkorwo mũkĩnjũria atĩ nĩkĩ mũtarĩ na ng'ũndũ. O mũndũ nĩ enyitĩre ng'ũndũ yake na make sure na wakorwo ũgĩkenerera kĩrĩa weka na wĩra ũrĩa ũrakorwo ũkĩruta. Gwĩkĩra gaturumo gakwa hau tondũ ndĩraigua mwanake ti Kamau akĩenda kũnegenia, na nĩ wega njuge nĩ thengio mũno nĩ kũnjĩhokera itharũ rĩa kũrĩmwo twĩna mbunge ya bata mũno makĩria, na no igua nĩ makorwo magĩkwarĩra na makũhe nginya namba ciao cia thimũ na kũrĩa ũngĩmakinyĩra wabici ciao kũrĩa cirĩ mwena wa Kahawa West na mwena wa Murang'a opposite, nĩ opposite Equity Equity Bank. Equity Bank, ũka make sure atĩ nĩ mwaranĩria nao na mũgateretanga igĩrĩ ithatũ wĩna kĩũria gĩothe mĩthemba o yothe, nĩ kũ make sure atĩ nĩ ũkũmahũrĩra thimũ na mũkorwo mũkĩwasiliana nao. Gĩgũcokeria ngatho na ngwĩraga tigwo na wega na thiĩ na wega na tigwo na wega citikagiria tuonane mũthenya wa rũciũ, tũcemanie mũthaa-inĩ ma thaa 3 nginya thaa 4 thĩinĩ wa ũthũgũrĩ wa ũgĩkũ, tũmenye biacara citũ ũrĩa ciregariũra, ũrĩa ĩrathiĩ na mbere kũrĩ mũthenya ũmũthĩ nĩguo budget ĩkũrega tũkathirwo. Koguo rũciũ nĩ tũkamenya atĩrĩrĩ biacara citũ ũrĩa cikwĩrũgamia. Rĩu koguo atĩrĩrĩ, niĩ njuge Ngai watha na ũhoreria gũkũrathima o nginya hĩndĩ ya rũciũ twacemania. Tigwo na wega na ũrarie na thayũ. Thengiũ mũno.